Andu aya mena mawathe makoretwo magikara muturire wa thina guku magiteta ati matikoretwo makiamukira uteithio no wothe na makiria kigina kiria kiriga guthundurwo ni thirikari kia uteithio wa ciringi 1,000 kuri family iria ihotereirio ni mathina. Ino ni hindi twanjiria program ino Kimani Mumbi Foundation maheanite wheelchair, ithuĩ ta Ndeka ni tuheanite nginya wheelchair, ni twacoka twaibiriria irio twina Kimani Mumbi Foundation. Na njuge ino ti program iguthira, giki ni kiambiriria, ni turarikania na andu metagwo Lions Club na ni megutuhe irio cia disabled ciothe Gatanga, na makiria muno mara turarikania nao riria ndiroaga irio maranjira gitumumu giothe kitari na walking stick kana ni thiru njoe maritwa mao mothe thini wa Gatanga nigetha ndume nigetha marikie matuike aguteithia ciana icio. Na gikira ndeto ino mukonde cifu wa Ndaka-ini gicigo-ini gia Gatanga Flora wa King'ara uteithio wa thirikari ndukoretwo kigomania wega matura-ini ma Ndaka-ini thutha wa matura macio gwiciriria ati matikumagirwo ni thina kuona ati makuragia macani. Njuge guku gwitu twina mathina maingi muno tondu akorwo ni andu aria maraheo ngiri iria heanagwo ni thirikari twina andu aingi muno makiria koguo matiahotire kuheo othe twina o matigarire na tungihoya thirikari ona riu maririkane acio matari marakinya maratuika akuririkano ona o maririkane. Ihinda-ini riu Kimani wa Mumbi ni ahoete thirikari kungetia matura macio na gutigirira ati ona family iria igomeirwo ni ukia munene ni ciekirwo mubango-ini wa kwamukagira kigina kiu thirikari iraheana oro kiumia. Ona thirikari ikigaya irio ni ririkane andu acio tondu makiria au nikio tukire muthe twe Kimani Mumbi Foundation tumaririkane twagayana kia twena kio kinini tara uteithio wa thirikari to ndi ndateithio riki. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Njeri wa Wambui.